Finally, the day is here. Umuthi ni Sunday, na nĩguo tũrabangĩte gũkorwo na handover ya mũciĩ ũyũ, no tondũ ndiragũrĩte furnitures na nĩcio nyuma gwĩka window shopping, na nĩtũra make sure atĩ indo icio nĩ tũraciraria gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndoka nĩgetha nguonie finally the Gitiri's family, nyũmba rĩu nĩ yenu. Ndĩrakwĩrĩte nĩ tũkũiriga, ndĩrakwĩrĩte nĩ tũgũthondeka wega nĩgetha tũmairigĩre ũguo, tũmathondekere ũguo, na gate nĩ ndĩrahotire kũgũra nĩ wenu. Gate rĩu mũciĩ ũcio nĩ weikaria ũrĩa kwagĩrĩire. Handover nĩ rũciũ Monday, tũkamĩka Monday. Rũciũ nĩ mweri cigana? Ikũmi na ĩmwe? Twerobu, rũciũ nĩ mweri twerobu. Monday ya mweri twerobu. Rĩu na nginya thikũ nĩ twatĩarire, tworanirwo nacio matukũ ũguo. Monday ya mweri twerobu nĩguo tũkaheana nyũmba ĩno rũciũ officially. Ũguo nĩ kuuga angĩkorwo wee nĩ wendete wa ndamari ũikara gũkũ Mũranga, rĩu ndikwenda ũkandehera mbeca, ngwenda ũkanjũkĩra na ndengũ, mboco, njahĩ, mbembe, mũtu wa ngima, mũtu wa ngano, cukari, mũcere, ũngĩnjũkĩra na indo icio ũkuĩte taingĩ, na mũndũ ũkũhe ngũnia ng'ima ya ndengũ rĩ, kana ya tũboco tũtigĩre mũtumia ũyũ rĩ, tondũ ũyũ rĩu aya ciana ciake ndũngĩmera atĩ ũmahe mbeca maigĩre biacara hao, maigĩre gatuka hao, matingĩhota kwendia, ndiũĩ nini, no mũndũ nĩ athimaga. No gũkũ mangĩheo gĩa kũrĩa, atĩ mĩeri ĩtatũ kana ĩtandatũ mena njahĩ na ndengũ mataraga, it can be a good thing. But anyway, handover officially it is tomorrow. Ndoka gũkũ Sunday, nĩ thaa inyanya thaa ici, na ndĩrona nĩ hĩndĩ gũkũ rĩu andũ matigi, ndĩrakwĩra nyũmba ĩno yambĩrĩirie Sunday, ũmũthĩ nĩ Sunday, ũguo nĩ kwa nĩ 7 days, ũguo wothe wĩra ũcio ũrutĩtwo gũkũ, na gũkũ nĩ kũrarĩ wĩra mũingĩ mũno, na ngĩti ngũciria nĩ ĩno nĩ ĩkũkĩhingũka rũciũ? No ĩhingũke? Oh, nice. We ndĩraigua ũrĩ mwanake wa mũtumia ũyũ? Atĩ mũtungu? No ndũrĩ tũĩke gwĩkĩra wĩtagwo atĩa wee by the way? Nĩ ngari ndakorana nawe. Henry Magoithe. Uko nĩ kwanyu rĩu? Ũrĩa nĩ matha. Mũtumia tũrakĩra nĩ mamwanyu? Nĩ maitũ. Gũgũciara? Nĩ kũgũciara. Wee nĩwe mũkũrũ? Aca. Na ndũgeithie andũ aitũ harĩa? Mageithie? Ndamũgeithia mũno. Ndirĩ na kaũndũ no gũcokia ngatho nĩ ũndũ ũguo mwatwamũkĩra. O ũguo tũrĩ na mathĩna macio maitũ. Na nĩ ndacokia ngatho mũno. Ngai amũrathime na harĩa hothe ciumĩte icoke nyingĩ. Nĩguo. Rĩu rĩrĩa ũrona kwa mwanyu kwĩna ngĩti ũguo. Ũraigua atĩa? Nĩ kĩama. Niĩ no njokerie ngatho mũno. Njuge mũrathimwo na mũrathimwo makĩria. Amen. Rĩu we rĩrĩa ũroka ũgakora. Waigana we mũkũrũ? Ũrĩa mũkũrũ nĩ tũrathikire. O no ũcio ũrahurũkire? No ũcio ũrahurũkire. Rĩu we ũgacoka? Rĩu niĩ ndĩ wa kĩndũ wa kana kũguo. Nĩgũkuĩte mũirĩtu ũngĩ ũmwe. Rĩu rĩrĩa ũroka ũgakora mamu wanyu aikarĩte kanyũmba ke hau ũguo rĩ, ũraiguaga atĩa? Ndirakenaga no ndeeraga Ngai mũthenya no ũrĩkia. Rĩu nĩ wona ta ũkĩte? Rĩu nĩ ũkĩte. Atĩ ũrahingũrĩra kwanyu? Ĩĩ. Ũkĩhingũrĩra nyingĩ? Ũkarĩ mũkariũkis? Karish? Ũka Karish. Karish. Etako Karish. Karish ndahurũkagĩrĩra njiguaga atambaga gũtamba. Ũhana atĩa? Aca maciĩna. Uma kũ? Nĩ ũthiaga kanitha? Aca mũciĩ ciĩ na ciĩ. Ndũnathiĩ? Aciĩna gũkũ. Kũhana atĩa? Ũciĩna gũkũ wa kũyũmia. Ndio ndiĩ ndakwĩna ũtekĩrĩte ngũbia. Mageithie harĩa. O mũiyaga. Wĩtagwo? Aimani Karish. I should Karish. Rũciũ nĩ ũramenya rũciũ nĩ tũraheana nyũmba yanyu? Aya mweka ya kũhingũra. Nĩ tũgakorwo na igongona rĩa kũhingũra? Makoma wega wewe. Nĩ ũgakoma wega? Njocoka nĩ na kaiki ka gũkoma nake ũtukũ ũcio. Wee tiga maũndũ mau. Aja, tũtũra ũguo. Rĩu ti kwaria ndeto icio haha, no nĩ atĩrĩrĩ. Rĩu ũraigua atĩa? Rĩu ũkĩagua wega. Kaiya mĩrainĩ. Nami amũtagia mwona na njina be na kona mbia. Rĩu haha nĩ kũgũrũ gũkũ waigĩra nĩ gwatinirio rĩ? Wakinirio mwaka ũcio ũngĩ mweri wa gatatũ. Anyway, nĩ tũkwaria ndeto icio. Kĩtambe tũingĩre gũkũ. Kĩtambe tũingĩre mũciĩ. We, kũhana ũguo. Rĩu gũkũ nginya nĩ kwaraganie wega. Nĩ wona rĩu ũrĩa ndũrĩhĩngagwo ũkĩikũrũka harĩa ndĩrakoragwo ũkĩhingũra ka? Mzee Habari? Jambo, umĩrire kanitha tene? Wĩra gũkũ ndũkĩrutĩte. Gata kĩrĩguo wega. Wow. Tũroigire twambĩrĩria Sunday. Nĩguo. Tũrĩkio Sunday. Na nĩ we no rĩu. We. Na tukauga Ngai nĩ atũteithĩtie. Nĩguo. Tũtindaga gũkũ. Right. Arĩngĩ tũkarara. Na wĩra nĩ ũgĩthiĩtio wega. Amen. No ũrĩa tũratarajia rĩ. Ĩciria. Rĩu nyũmba ĩrĩ ndĩkũheanwo. Exactly. Rĩu no kũgĩ clear kidogo. Kũgĩ clear kidogo. Nĩguo tũgĩ create space gũkorwo
ni kundu guthaka. This is good. Muthuri uyu etagwo Mr. Bayo na ni captain atwaraga meri na reke ngwire ni arutire muno wirainyo kuma Saturday twaria nake horo wate nyumba ino ni kwambio ndari atira guku nginya na ni muthuri munene wa kanitha na mwothe ni sali na ndamukora guku ngai akurathime muno captain. Oh no, akurathime muno tondu mekite sure ati kindu giothe ni kiri kuria kwagireire. Gukundagikirwo ni kuria turagiraga niguo niguo ona tiganikiria ni kuhiuha muno ri na no mwaga tungirekire uguo tondu ndu ti umwe ri niguo kwina maundu mangiri kungiri kundu no no guthii tutigutiganirio uguo ni tukumake sure ni gweka ati gwikara uria ture na nyumba iyo ina nginya thitima. Ina nginya thitima guku wayo utuku ri turaruta wira na thitima. Wow. Tutirenda riuwa. This is very good. Yes. I'm very happy. Good. Ni gwiciria kiria tugwika njoroge gwiciria no kugura tubatie hi no tugure tutagwo tumahua turia tuhandagwo guo. Bottle brush. Kugo ni ukumenjera tulima hi no thie ngiroraga kana rucio tugiuka ri. Tuke tuhandwo hau ihenya ihenya. Githi tugwo mzee. Yes. Nigetha ri sawa. Kurigia kiria. Kaida kari ukari. Yes. Matikakigeithagio ni mundu ebara. It's true, it's true. Thank you muno. Na ni ndakena muno. Karibu sana. Ni ndakena leke kweli na vudi nake ajeria thiriri. Njoroge riu nake wira ni aruta. O vudi ndoge muruta maiti ya mzee. Acha. Eh. Aruta tora mwaga muno. Thank you muno. Njoroge. Kwa na te Njoroge. Kutio na uru. Eh. Nyumbeno ni ndona wira ni urutite. Ni wira. Kuku nyo tutaraki utatagi kurukagirira guku. Eh. Tuenda gothi tuikire data steps. Right. Ginya hari akenda. Ai ko ni marigera ya magai kuruka mateko. Eh, mastai gwika ati. Wow. Ndo wareria koira. Ndo ni mugitigitie ukihaka grillu karangi. Eh, grillu nto tigitie karangi non tra hako muthe. Eh, nigetha ruci gai ko inyumu. Nigetha isomuke. Wow. Adu aitu this is the house. Kamera wani wakwa ni kumuonia nyumba yo. This is what we have at the moment. Na riu tigo guru tuna nyumba ya mwanake na makiugire riu koro ni akiroririo kamurango mwena ugutigikire kwa mwana ni aregire no augire we augire kwenda na ati taki ya tini aenda miji minji eh jani kwenda riu kwamba kuhurwo bukora akirati aje riu ndina kanyumba ndi komaga wega na nene na akikoro vio vio ni ukenda karishi karishi riu na muciha haha tura mwakire kiubu yake kiega haha na rakiuga riu we no mundu akienda na riu ndukiwe no kuri ungi nake urakienda na muru ni guo githambia githambagi eh niguo tondu rakiuga ndaki na wathe ri ito githambio niguo riu ri hari na mundu kunjuragia ati riu ta nyumba teno we ungiciria urona terite bia cigana tondu we ni wakite eh nyumba te yo riu hau gwikinyite ndireciria irite kindu iroka o mita eh ndu ni kiritie mita ni ndiramira ndire ke ta mathabu wega no ndirona ni nyumba ugwe hana thai si ndakorwo ndoria wa ngui tondu niwe twandikagira cost ile turahuthira we have spent about 1.2 million eh ndiramira ni 1.2 million mwakiri mwakosi wa nyumba yo na riko na nitwejete kioro I mean that's the cost that we have done within 1 week aditu ni muhotete kuhebeza siagwa kanyumba yo ugwe rona ihana na by the digirite thini mahuria cardboards eh ntuhurite oh nice ni drama onagio jadi dude sti ndaigira thini kuma ria twekire ati ntuhurite koguo ri angikwa muru no ende gwakirwo nyumba teno ni Njoroge ndukimere ni wakaga eh ni jaka na wiki imwe na wiki imwe eh muru na 1.2 eh siake nyumba teno no ikuriyo kwa yini kura ihu gutikire bau eh niguo igo actually ko dependaga na kuri indo icio iraima indo iraima no ria ground taru ihana tani no ira to costire muno tondu no taru guku eh koina kiria ground ne nyina muno no ginya ikwa te na kuiguo revo kwenja kioro no kwa nyu ndura batara kwenja kioro eh nigo gwa kariko no ko ndura batara gwa kariko na gutire ifat ito tina ho mabati ma maria ti masha maria marakire nyumba nimo marakire riko eh nigo mana kile kwa mwanake the same quality na ifati twali kula agoro muno eh limo bisigana 15 that ifati limo ya 2.5 ugo ne kuga ugekenda ugekirwo nyumba na mabathi maria mangi ma kawaida maria mangi ri hi no ikigie rai raithi ah riu reke tukione guku tondu nginya siri guku no tugerige muno oh tugerige muno ri ah ndi tuhingite tondu oh rugo shega tene kweheria darasa ah kinya makenya nyura oh ii na ni guku ndu kumu nike tura haira icire kiria na nidaki gurire itangire kirio haha ugo that cost yo thairo kana maundu ma mothe ii nigo ni muthu ni kugana guka ni meguthambia riu guku ni marathi manambetie ii nigetha maumite nja ii nigetha kuhingo okay ii jambo na mundu gari ndadi dale ya mabati ndo
na thithima ni raita ta tuhoreria kameme kau kana ya ja oh wow ni mudo igira theini ri mudo igira theini ando ito dagi ga ni nyumba ya mabati kugo mutumi ezo dagi ga ati ni araigua heho acha ni na rugari na siti ni oni mene ni ni kitu kwiraga ando horo wa wakiria milango no kare ya mudebo ri kumuragurire ino ni button button ni omega button ori ogino do do heka akiria hijis o do heka hijis weka gona ke wekira gona ke okay taruusi ori ogwa akiria ri o ogwa panel do gyo heka ri hijis ri hijis ni reko ah kiria ko jisio ya kiria roko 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 mira gwera miega ya twikiraga we nawe joge okay eh Nikki get to me no to kill the 1.2 so the Okura Murago, why we care Oko? No, I could you know me and take a coji. Can I want you to get a rock on Kumagia? Asa, Asa. Na cut and lodge me, Nasho. Cut and lodge me, huh? Okay. Is it to her, is it? It's a very secret adoro. My sister, the Maragua. Is it to her, is it? Is it Kagi adoro? Mirango hau noho ga uta ute niki ga tumira ga kukure yo nisiri ya doi nisiri ya doi ke uta kure tokiri niku tuekiri te teno naare ya uge dikiri ya naare ya ete wote na kuri ya kiri ya na kuri ya kiada tuekiri te teno ii tuekiri te teno nina dige vika na ha mean okay rugo ku go ikaro kana lagire numure ku go eh nto sokere okay amen so mutumio so sitting your room ni nene muno na make hure ndoro ya ski mirango ni to dige ku ra ugo kimunyure mirango tondu no amenya riu mirango ni nyendaga iri ha no na ndirona ya kora ni mega okay ya kora ni ku kawe o ni ku kora ni ya kora ni ah okay that's fine so gushira nyobe shito ukoro tu guko nyobe ne ku gana 7 sita ye ne ku gana ga tiro gara ki gwo mwena uria ku gwo hare ete ki kera na yeke ge ki mwe hau na ki mwe ha nyobe ari ka na to gona mundu ngi tugurira karagi eto kamugeka ya gukinya ya gukinya mundu ebu ku thini would be a very good thing anyway ko woro sho tu na handoba eh eso okay we ne na riko ni marikiumaga haha matirikire magwo ni gukirugaira haha eh ni no ri akuhatu no eh no ri akuhatu ri akuhatu ri oh okay ni kiru floor eh koda mai giru okiria kahiga hau ni uguo okay that's fine anyway no gara ti toru nani ndakwe pressure na to ndakwe pressure toru nani ndaka ndauke inuka kuri andu ite na dey na event kuri a Canada Saturday no eroka ni kugwa andu a Canada Saturday no eroka dey kuri kwanyu okay ugo no nginya ige make sure nyobeno ni ndameneana nigetha nyi muji hokaire besa ya nyi muone ati ni tweka ati ni twage kati no ni me ukihura icicio eh ni irahurwo na kuri thutha okay no he thina ritu naguo tuti na thino thetha ici tigo gathire gaku ino gathire ndigetie ki na tuindo troe tuira ai na kayo ro ya tuindo muthenya tuindo tu ure kare hena rangi eh rangi ni tureti hena tukuotara undu to kubaidi kona icio eh okay eh tuti muru tu turage te twake ro tu tutan wow okay no gitira gicokio nyumba kiriko asa giki nikirathi na kuria ki riu giki nikwehera biyo o kiguo guku to riu ni hagia kanyumba kangi kamwe hitukiri kwana te mama good to see you iwa goi kibuja so so kwana atia gaithia ni thia kani do muthi a ta dina hata gothi ugire ikare muci riu ata ira ndo amagiuke niguo Ndio nyumba rami ona hau kamiona atero yugo atari. Wega muno. Eh, akethera ngai. Amen. Eh. Ngai akurathime. Wina miaka igana? Athike maya. Niugo ga madiko maria niugo muthuita kwa Ibrahim? Eh, ni muiguaga. Umuigua ko? Age ugitho amero. Bibilia. Eh. Uigua akirwa atia? Arathimirwe ki? Arathimirwe ateithagia andu. Arathimirwe e mukuru.
Ni wewe uwa gara thimiru emukuru. Ibrahimu. Leo itakimenye wewe umwe wa ndo acio. Ati warathi mo wiki? Emukuru. Emukuru. Kaudoka githike kega? Kega. Ati na wika itaru ni urimenyaga ciana ciaku ci muci imwe? Ni muci. Ni muci. Ni ribe siri uhoro wa muci tocio? Acha ire siragi. Ngai ni mwega. Ngai ni mwega. Leo turera ndu rucio tukihaya na nyumba no niguo ndiramera. Thaici ona no wage kuhe mbeca rĩu tondũ rĩu nyũmba harĩa rĩu tũtigarĩte nĩ final touches tiga ndũ indo icio ndakwĩra kĩrĩa ũngĩhe rĩu angĩkorwo no ũke gũkũ rũciũ igongona ma ndĩmweri ikũmi na igĩrĩ njũkĩra na ngũnia ya ndengũ njũkĩra na ngũnia ya mboco njũkĩra na ngũnia ya mbembe tondũ rĩu andũ aya rĩ na no ndakwĩra rĩngĩ ona ngiuga atĩ ngũmaigĩra gathoko haha rĩ no maremwo nĩ gũkwengeranagia na biacara no mangĩthiĩ maingĩra rĩu nguo riko rĩa makora kwĩna ngũnia ya mboco magatahia magatherũkia kiro rĩ kana tuveve kana tutengure that would help them kana hii mutu wa ngima ona ngejira ndi woe ni vatani njira hara ndigakihothe ningi maguta maingi gukira thogara wa mutu eh kana ukihuria thimu kije hi Jeremy mutu wa ngima uma bado ngiri igiri dola ciringi ngiri igiri na ndagura mbiru imwe ya mutu ni ona ngimwe ya mbiru ithatu haha rucio kana ithano kana ikumi kana ndengu ngunia kana sukari ngunia sukari ndigucia ni uthukaga eh aigirwo hau aingira kanywa riu kindu kiu nikio kina vata muno makiria na kana hihi nĩkĩ kĩngĩ ũngĩbatara no korwo ndiramenya icio wanenga ĩnjiganĩire ngũmũruta yaku ciakuo ngũkũ cia gũtherũkia gatheri ndũngĩaga itikĩaga nĩ ũrĩaga gatheri niĩ kaguo nyũmba indo ciũhe gĩtheri cũcũ ekuo koguo na njĩra nguo tũrauga andũ aya rĩu harĩa tũtigarĩtie nĩ ũhoro ũcio wa kũmake sure rĩu nyũmba makĩrĩ nayoĩ na ici ikoragwo basic wants basic needs food shelter and clothing guo rĩu rũcio wĩna gaku ga gwĩkĩra ndikĩaga ũgakorwo wĩ smarta no rĩu ndĩrenda thaici twaima haha rĩ ũtwarwo haha kahuro wetherwo gakuo kega na gabura na kega koguo ndũkũrĩa tũgũre angĩkorwo wĩ nayo rĩ guo ndikĩaga gũcenjia size yake etheruga size yake nguo yake size yake na karatu mwigira ni namba inya na kariuki uka kariuki mwikaraga na una guku kariuki ucio ngimwire tu mukuhieko wajiku eko nira meko ya thire o wajiku ndangihurukirira riu waithira kariuki to adwa ni mekwenda kuruka kamuvuto kega rucio nigetha maikorwo mari smarta tukimahe nyumba iyo nigetha koguo maitu maitu ariga tena nguo cia gucenjia ndarenda nguo njeru uguo ndatukagira kuruta ici ekaruta ici kana kwenda betherwo mai handu etherwo mai mahiu guo ndinacio akĩtwo cia ndakarĩ ndarĩ neno ndarutĩte ĩno ũgĩkĩra ĩno ũgĩtigwo ũtarĩ ala karĩ atĩa nawe ĩĩni na nĩ ũgũthira ithuĩ tũgũkinya gũkũ nĩ ũkohorwo na ngoma na arũgi magathiĩ kwao magathiĩ kũrĩa megũthiĩ ũndũ agakora gũkũ nĩ kwahandirwo gũkũ rĩu nĩ kwa ngai woria no ikara ũkaiga nũ kwa ngai exactly nĩ ngai ti mũndũ no ũngĩka ona wiki ĩmwe arĩ haraganagĩra o haha na ciana ciake na andũ ao kũguo rĩ nguo angĩkorwo nguo ici ohetwo atĩ citikaima mwĩrĩ rĩ ici nĩ tũrairuta atĩ na ihũra rĩu nyũmba ĩna njega amen kũguo rĩ tũkuo rĩ wĩrĩgĩte kũgũra tũkuo rĩ nĩ nguo ndĩnacio ũgũraga rĩ ũheagwo nĩ atumia ĩyo tarĩ yekĩrwo nĩ mũndũ ndĩtiguo ĩni koguo rĩu ndagĩka ĩno rĩ nĩkĩo njũkire na wangũi nĩgetha mũthiĩ nake harĩa ũrorwo gakuo ndiĩ kana kahuru by the way nĩ gũkoragwo na nduka cia nguo
kogwo riu no riu kogwo ri mamu gwiciria mamu no tugibangane uki kabange kunethe ndi ugithie mukimwetherega kuna turatu na kariuki kariuki igeraga muhuto igana atia ni ugikiraga muhuto igana atia ni agi gusagura ye agi cyasagura ni ndukere kuonaga na gukaririria iyi kokyajeine Kundi sio na kaguo jaga. Kutoke dini kwa shaguli na. Eni, kujia hizi kwa chaguo yako. No duvi na duto kuguru. Ah, sio kile yoyote hizi kia kwa atola. Oh. Iko ma. Okay. Omozi ni duto ya duto kuguru dina mnyanya kuri ya kumete. We. Eni. E to mete na mone wako ma. Duto na namu no. Aya, aya, una kani mo tamu. Oh, nice. Otherwise, we will call in at the Maito na mudo gwitwo Karish. Tuthie thaici. Ni ate ji aici. Tugethe sati na kamuvuto. Wega biwe wewe. Tuthie thie. Yeni, tuthie. Eh, Maito. Tuthie gethe roga kuo. Na ngura na. Ni ukira atia kwioha. Eh. Kayo reoha. Kidu kyo. Nitothie aichokira mami anyego choko yo choyi no dwa kata kiratu kiatu aka iko kega nani kimwe kaine ka kuigana kau aji kacha we kage nako ana twire na gakacheja ne yana kai ne dai ji chamu kwa todo kiatu ne yara nako ni ni makau wa yo no dojo mene dwa uko na smart Yoka anona. Wana kona chesi sawa wewe. Kwezi. Uli mokeni ya gazira. Meru kariyo kino ginyari wa ake adarua mae mako yu hiyo rusu yu joroge. Kwa jesi ya jika. Kariyo kwenye kata wa edhabali? Kaya, kia beta ya. Ate wa edhabali? Ya. Ku? Ya wuko. Mwiri? Ye? Luku utikira fudi. Vudi na mwona vudi ya Rusi ya kuhule tu maiwega Ati wone koko wone kawesi mati Kito tiguo Eni Haa neto diye Eko mwire tu shoge waku leu No mwire tu wake ole Ole ya moku he Lugu usi ya kila aguwa higa na hatu ya leu He Kana gue kuiga na maito no imuiga neto ndio na makuhiti ndu umwe. Oyo. Papa nakani. Eh. Oyeku. Ajikona igono ne kwa. Oh, ona gue kama mua o ndio nata maigani na mua. Eh ni. Gue siragia tiriri. Ucege tu thiara kahuro I. Tweka no ndimonere gakuo gakuo. Naga kuo na kausi yogi toga niwe leo deo na gata marikiri ya muno. Andi kwa yako kiada? Yako kwa kiada? Kwa, ni kumonete adhiye kuu? Kimo taa ete kawe wali. Kwa wajiko? Kia ito kwa wako kiada? Yoke muite? Kavijia! Kavijia! Tawa wajiko amate. Oo. Wajiko! We leo ule na kalia leo uko leo dena tukuira gia tiri guko kwa mundu weyagwo wira wa kuruga ikwe mekwo ati nyo ngo kwa mwina kena mukabidi ya gusosikiria leo usio ri twin leo ni arokire kagoro muno we muno tondu na twamwe Tuwa hea naa kuti ya do 150 Yoka hake do giri naite Tuwa tuwa siye toto kukula musere kiyo siga naona hai Tuto mea tu miga naona haa maruge Dika nao dosi noo hota kike kana kafa Ime kwa kini ya Ya so I mean Deu nikio tura agere ya weather option 2 Tukiroye nigeto do utike inabia isio Lue niko heli ya kwe hinya neyiria Utike inabia isio Kogu koro lue niko dagari wesiri ya kanani Ya imo Aibu, yake au chai. Ee ni toria. Tukiga good quote ni jega muno. Oh mwekea chai. Uliko? Waikala jega na kuojiri. Oh, ni kuyoga chai ni unywire. Jama,
Aya maito tuthie. Ah maji. Tuthie nigetha turore hau kahuro tugucokora riwe na tingikara makiri ma ndagika ithano. Tuthie. Kotenda guthi. Eh? Eh, umothe maridadi ngari yaku nigukua cucu. Ngari ya uru aku ni ngari teria. Ai ikene mono. Ni tugucoka. Eh. Ali gadiko. Ai magethie. Ai. Nikugo maridadi umothe cucu na nona wajiko cio mukuhi. Athire ku. Ku. Eh? Mungedo. Ah. Dimo yake no ina yona namba yake. Ninyonage na thimu. Eh? Nomuthi mayani kumuthi ni ndamya na ordination ya gutuka bishop. Uri utuhinguragira nyumba. No mwele mwele kadeke wiro yotu ngai aguteithio kituika ukigira kirathi ne gyagutuika bishop ngai akurathi na ikone uko na video no ma umuthe ndi guku uge coordination I don't worry and yet karo shino to akoro na uko kihigura nyumba ene I wish you the best uncle Albert eh no reke to ndiru andu aya tungiuga tukama he nyumba uguo rucio ri maiha maikarite ugo ti wega reke marako mari magicaini kidogo eh nigetha tuike ati ah Karioki kage dina microphone yako oh eh ha umuntu dogo dina duzi ukaingira ha ugo dina v8 ugo dina na gari nene ene ne amuthurita ndukiuke v8 etago Eric uga ai Eric Eric wa Maridadi Motors ah Maridadi Motors Eric wa Maridadi Motors gira hai sozo gira hai gira guo kahora kora githeka atia muri huko ni ngari ya Eric wa Maridadi Motors ati ndagura ta gwatia kagunyite miti no ndagura ta gwatia maiki my motors eh aka eta ku Maridadi Motors Maridadi we ya yeje je uko bokera mina hau eh ni ya yeje ye uko ndagiye mono. So guys rewe ratu gweka from now niguthie tuguthie nigetha ndimethere tukuo nigetha rucio riu umwiritu munwo utaronekana ni tugeria gugetha kira tukumwena then from there tukoto iharie rucio kukoto ika handover muthenya wa rucio ya murathime kai tuna ne kai tukigura indo ici asante sana nitako jeremy damaris namba yako ni 0718504588 kai tukirega amen madogo magai mega adu aria magati matigire maundu mao manene magitiga tumia ociana ciao mawira manene ni nyone tondu gimakejira Jeremy inuka riu kuri ciana ciaku ni njui uguo na ni nguinuka. I'll go back very soon but let me finish this ni tondu twiritu tukarihirwo gukuthi na mucio horo ntukaheo muoyo eh koguo ni njui uguo wiro ndira ruta ni njui ngai ni agwika uguo. So don't worry, don't worry, don't worry. Darikia watu wakanara nakuja nitame tena ndegyo Thank you, Mono. Hi. Leo, Ule.